Korokire wagagu na hunene matũra-inĩ ma Tipis na mũico wa Rami mũhaka-inĩ wa Naikuru na Naroko thutha wa ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena ũyũ gũkorwo igĩũkanĩrĩra kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyũmba ĩmwe kũmundio mwaki kambĩ-inĩ ya Tipis. Wagagu ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie rũrĩrĩ rũmwe rũrĩa rũikaraga mwena ũyũ wa Tipis kwambĩrĩria gũthama magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo ũtukũ. Watu wenye wanakuja kusosea vita hapa ni watu kutoka kwingine. Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa Msholami. Hatujui wametoka wapi. Ona kũrĩ ũguo aikari mwena ũyũ makiuga kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire mũthĩ wa gatano, kũrĩa aikari marũrũnganaga nĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Kĩrĩa gĩatũmire mbara yumĩre rĩ, nĩ Maathai, nĩ Mũmaathai ũrarutĩire Agĩkũyũ njora haha Tibithi. Na gĩko maraiguithanĩtie mahinge bara Kenya Power yũke nĩguo ĩkĩre thitima. Rĩu aikari nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka, kuona makoretwo magĩikarania na thayũ kwa ihinda iraya hatarĩ njakanĩrĩro. Sasa hii watu wengi wanaangamika sana, hawana chakula, hawana makao. Sasa tunaomba amani kuanzia huko juu. Joseph Muhia niwe ithe wa David Muiruri na ũrĩa warathirwo ũtukũ wa Jumaa na agĩkua thutha wa ndũgamano ĩno gũtuthũka na gũtiga andũ angĩ mũgwanja marĩ na nguraro cia gũtemangwo na mabanga na maigwe. Wakati alipigwa risasi alikuwa ametokea huko nyumbani akitoka kukula akielekea mahali analalanga, akapigiwa risasi hapa ikatokea huku nyuma. Haya, wakati ilipotokea mimi wakakuja kuniita kitu saa 7, tukakuja tukakaa hapa na watu. Wakati kulipopambasuka nikaambia alipelekwa kule Egerton, nikaenda huko nikamkuta vile alipopigwa risasi, ubongo ikimwagika huku nyuma. County Commissioner wa Naikuru Royford Kibara augĩte rĩu matũra ma Tipis na Mount Narok nĩ magathĩkĩirwo mũkana wa kafyu kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia kĩroko kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Saa moja ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba sialale huko, aamukie kesho yake, si yako kazi. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Naroko niwe Kipkech Lotiatia nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thayũ, kuna nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ ũyũ. Kwa hivyo wale wako katikati yetu ambao wako na hiyo nia, kwa sababu wametoka kule sasa kule pembeni wamepata nini fursa ya kufanya nini, kutekeleza maovu yao. Tunaelewana? Na watu kama hao ndo tunasema tusikubali, tusipe hawa fursa hata kidogo. Emmanuel Epuru, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga ũnyitanĩri na kaunti ya Naroko nĩ megũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacokerera, noho akĩhe mũkana arĩa othe mekuna watho wa mathaa kana gũkua matharaita ma bara. Mashamba hii mipaka iliwekwa wakati ya wazungu, sio sisi tuliweka, tulizaliwa tukazipata. Kwa hivyo wewe uko na haki, unaweza ukaishi Narok ama uishi Nakuru, muradi kuwe na amani na usalama. Na nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka, maabitha a ũgitĩri nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na itanya ya gũtharĩkĩra andũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Tipis mũhaka-inĩ wa Naikuru na Naroko, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.